ino nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki na niĩ njĩtagwo Michael Jenga nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩkĩ mũtũharĩirie mwena wa Kĩrĩrĩmbĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo twĩna mũthuri ti Kĩarie Badilisha ndagĩtarĩ niwe governor wa kuma kũrĩa Nyandarua tũkwenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno makĩria ũhoro wa kĩgĩna kĩa thirikari cia matũra kana kĩgĩna gĩa county nĩ makoretwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo budget ya mwaka wa 2023-2024 nĩ makoretwo merĩtwo gĩkĩ nĩkĩo kĩgĩna kĩrĩa tũkũmũnengera no hau kabere he kĩgĩna ona marakoretwo matanengeretwo kũrania kũhana atĩa county cihana atĩa nĩ mathĩna marĩkũ governor na thirikari ciao maragerera macio nĩ mũtũkona no nyingĩ no tũgũkorwo tũkĩrora ona ũthii wa nambere na ũkũria wa kũrĩa county ya Nyandarua nĩguo na nĩ maingĩ tũkũharĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ no mbere nĩ matemo marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro Hwainĩ nĩ kũrĩ na haho itũra-inĩ rĩa Salama Mpeketoni kaunti ya Lamu thutha wa andũ atano kũragwo ũtukũ. Hatutaki na mimi sitaki tuwe watumwa ya watu. President augĩte nĩ ekũnyihia ngombo cia nja wa bũrũri nĩguo kwĩyeherania na ũkombo wa mathirĩ. Nĩ tuonete wĩra mũnene mũno wa Ngai nĩ wĩtano wake na ũtungata ti mũhũthũ gĩkeno kĩu ndĩa ngakinyĩrwo nĩkĩo ngamũgoca Mũhunjia ũmwe wa gĩcengo Kijabe kũhĩmbĩria arĩa morĩire njohi-inĩ na ndawa cia kũrebia. Na Sebastian kũhotana macindano ma ngari cia Safari Rally Kaũntĩ akĩrĩkia arĩ wa gatatũ. Mũtaurĩtwo na njĩra ya Shekone Stanley Kenya njui tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ andũ atano nĩ moragĩtwo tharĩkĩra-inĩ ya itoi itũra-inĩ rĩa Salama Kibaoni kaunti ya Lamu thutha wa nyũmba ciao gũcinwo ũtukũ wa gũkĩa kiumia aikari nĩ marekũĩra tharĩkĩra ĩno nĩ tabanĩtio nĩ itoi cia Al-Shabab iria marauga irethaĩte na nguo cia mbirarũ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kũhĩtana na arĩa marekire ngero ĩno Nikiebana kigiriko itũra-inĩ rĩa Salama Kibaoni kaunti-inĩ ya Lamu mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũgĩcakaya nyũndũ wa gĩko kĩa ũtoi kĩrĩa gĩtigĩte andũ atano makuĩte. Hawakupambana na mauti yao wakati walikuwa kwao nyumbani wakipambana na mauti yao. Kwa hivyo kila mtu alikuwa mahali ambapo wanafaa kuishi katika Kenya. So yule mtu alikuja akatoroka kwa nyumba akarudi akapambana na mauti yao. Kisha watu wanafungwa mikono na miguu kama mbuzi. Kenye naomba serikali yetu yenye litwaiti pale wakati tulikuwa pale shuleni na ikatuambia ya kwamba pale shuleni kunaitwa kwa Chief Mark itatuletea security hapo itunjenge bana wakati huu iko wapi na ni sisi tunachinjwa andũ aya arĩa kũratwĩka moragĩtwo nĩ gĩkundi kĩa itoi kĩa Al-Shabab arĩa marekĩrĩte nguo cia kĩmbirarũ ana maroragirwo thutha wa kuobo moko na magũrũ ũmwe arabũrwo rithathi na kile kimeshangaza ya kwamba hata mahali katika nyumba ambayo ni ya KPR tumekuta hata vichwa vya kuku vimechinjwa kuku amekwenda lakini kichwa kimeachwa twauliza hata huyu anayebeba na hata mbuzi amebeba anabeba na nini Aikari aya mugĩte thengia na ciĩko ici cia njũragano kinaya ya maratigire nginya macina nyũmba na kwananga indo cia aikari wale watu wameuliwa kama huyu mwenye hii mboma anaitwa Baba Bundi na ni wapa kitambo amelima amepanda miti yake mikubwa akona minasi anakula na hapa ndio familia yake inaangalia amekuja ameuliwa familia yake imeaswa hivyo na yule mwingine ameuliwa sasa hiyo jambo inatokea kila mwaka Maobitha au giteri magĩtongorio nĩ commissioner wa gĩtarũ gĩkĩ Rodo Nyancha nimekinyĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ mũngũrũrio wa kwethana na ekina yaya ukiambiko. Vikosi vyote viko hapa tangu jana usiku, mekuwa na mawasiliano na maafisa wamefika, na pia tutaendelea na uchunguzi
ili tuweze kudhatishi hawa majangili wametokea eneo gani, na pia hata sasa vile tunapoongea kuna maafisa bado wanaendelea kufuatilia. Kwa hivyo tungependa kuwaeleza wananchi wa eneo hili kwamba poleni na maafisa wako hapa. Tutaendelea kuhakikisha kwamba usalama hupo tunapoendelea na uchunguzi wa jambo hili. Kuona gĩkĩtikio gĩko kĩa mbere gwĩkĩka itũũra-inĩ rĩrĩ, ciumia igĩrĩ mbĩtũku kuma obithaa 10 a mbũtũ ya KDF nĩmerĩga kũragwo thutha wa ngari ĩrĩa marĩ nayo kũranga nduthũki barabara-inĩ ya Sankuri kũthiĩ Pandanguo. Aikari makiuga gũkoretwo na wongerereku wa ũbagũku wa ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. President William Ruto augite ndagwetekera bururi uthie na mbere gutwika ngombo ya mathire ma mabũrũri mangĩ, na nikio thirikari yake ihotorete kunyihia ngombo iria irauma nja wa bũrũri. Ruto augite ngombo ici nĩ ikoretwo ikihatĩrĩria bũrũri na gĩkĩro kĩnene, kuona marĩhi ma njoherera ici nĩ maigũrũ mũno, noguo kuongerera thogora wa ngombo ici. Mwangi wa Maina na riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Ildamat kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kwa President William Ruto anyitanĩire na atongoria angĩ hamwe na aikari a Kajiado igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩrehete hamwe ndini itiganĩte. President akiarĩria etĩkia arĩa megwĩkinyĩtie augĩte arenda gũkũra Kenya kuma ũkombo-inĩ wa mathirĩ ma kuma nja wa bũrũri, na nĩkĩo thirikari yake kũnyihia ngombo ici na ihũgũkĩre ũkombi wa gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa waya kwambatĩria thogora wa ngombo kũrĩ mũingĩ mabengi-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ. Hata na sisi mnajua mambo hali yetu vile ilivyo, na hatutaki Wakenya wakuwe watumwa ya wale wametukopesha pesa. Na ndio mnaona nang'ang'ana tutafute pesa yetu ya Kenya, na hata yule deni tuko naye. Mlinisikia huko Paris nikiwaambia wale wametupatia pesa wasitudai sana, kwa sababu wanatulipiza mara 8 ya watu wengine. Sasa nimeenda kuwauliza, hii mara 8 mnafikiri tutatoa hii pesa wapi? President athiĩte na mbere kũgathĩrĩria budget yake ya mbere, akiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ kĩgairwo maũndũ ma ũkũria mũno harĩ kũgacĩrithia gĩthomo. Katika budget hii tumeweka pesa bilioni 650 kwa ajili ya masomo ya watoto wa taifa letu la Kenya. A cohort of 30,000 teachers has been factored into the budget of the president to recruit 30,000 teachers to reduce the teacher-pupil ratio. President oretio gũthinga marima ma ungumania thirikari-inĩ yake kũrĩa mbeca cia mũingĩ irorĩra. Mũmbunge wa Kajiado ya gatagatĩ Elijah Memusi erĩte president gũgũkorwo kũrĩ wĩra wa tũhũ akorwo mbeca cia mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩra, ona thengia wa kũhetũka kwa watho wa kĩgĩna ũrĩa wongereire magoti kĩhĩri. Mimi my priority, your excellency, ni kukuomba tu kitu moja, because the finance bill imepita. Now that is what under the bridge. My request is crack your whip, so that hao wananchi ile pesa wanatoa mifukoni, kwa sababu sasa hivi wametoa kwa mifuko yote mpaka ya nyuma. Your excellency, hiyo pesa kusikue na wastage kwa serikali. Na rĩrĩ mũng'ethanĩro wĩrĩgĩrĩirwo gũtabania mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kĩrĩga kiumia gĩũkĩte, kũrĩa makanĩra mwerekera mwerũ thutha wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kũhetũka, moritũ gũthingata watho na kũmenyerera indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Bora tu wasiharibu mali ya Mkenya, hiyo tu, hiyo no go zone. Weka sufuria kwa kichwa, piga kelele, muende nyumbani jioni, lakini mali ya Mkenya hapana, hiyo haiwezekani. Atongoria a kaunti ya Kajiado morĩtie president kũingĩrĩra ndũgamano cia mĩgũnda iria igũmĩire kaunti ĩyo, makiuga kũrĩ na njama ya ungumania ĩratwarithio wabici-inĩ cia mĩgũnda kũrĩa andũ kĩhĩri morĩirwo nĩ mĩgũnda yao. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Tuthie itora-ini ria Gicego Kijabe mukira-ini wa barabara nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru kuria kanitha urehete hamwe aria moreire njohi-ini niguo kumahe mweke wa gwithugunda na kugarurira mieke kana miikarire yao. Anake na airitu nio matongoragia utungata uyu na kiria mahothithia mahuthagira kugura ite na macini ingi cia utungata niguo kwandandura nyumba ino ya ihoero. Mwandiki witu Karo Kinyugo Mwaura ni acerete kanitha-ini uyu na agaturehere riboti ino. Kigoco kiereirwo na ndarama na kinanda kirakuguciriria kanitha-ini wa Life Point Fellowship itora-ini ria Giciego Kijabi mukira-ini wa barabara ya kuma Nairobi guthie Naikuru. Ino ni nyumba ya ihoero ya mwanya amwirehete hamwe andu aria kwa mutugo mangithutukanio ni undu wa miikarire yao. Turataririo uria kanitha ino yambiriirie mwaka-ini wa 2020. Gicunji kinene kia onjoria thitĩnji-inĩ ino ya Giciego ni endia a mbembe cia gucinwo no mbeca iria mathũkũma magekora magicierekeria ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa ingĩ cia kurebia. Mwanake ũyũ uria witagwo Peter Gicuhi mari na angĩ atatu orire miturire yao yari ithinikanio ni njohi naguo mututhuko wa COVID-19 ukimatunya mawira. Joshua Mukera uria riu niwe muhunjia uria urugamirire kanitha uyu akimacerera na akiambia kuhoya hamwe nao niguo kumahe mwihoko. Tukiruta wira ucio ri ni okire agitwira atiriri kamutangithikari na mwathani atuike muhonokia wa ngoro cianyu tondu mbeca cianyu murathukuma no guitanga muraitanga. Tugiuka twarugama ri agitwira atire ture maru ngiuga ni ndiraturia turahoya tuete moko nake na iguru tukihoya twinake twari atano twahoya ri tukigwa kirira Ngai agiuka kwari hingo ya corona na muthuri wa gicoka agiuka akijira nona Ngai ni akuonekana aya mokare mokire matukuite na wega tuhumbire matura maundu ni miaka itatu riu mahoya maya magituika mutugo na guciara kanitha uyu uria watabanagirio nyeki-ini matanagia ite na hema. Tukihoya ri ngiona angi ni marakuiriria tukimera karibuni tukihoya Ngai na nakio kiugona ikirugamite kiambiriria ri ithuĩ twikaragira haha nyeki-ini niho twahoyagira ona kwina heyo niho twahoyagira kana tukahoya handu hangi muthuri atuheaga haria ni twahoyagira haria no ni twaigire atiriri mbia ici citu ri tukwamba tugure ite cigana ona twagura ri kairia Ngai atuteithie tuone hamari mainaga na speaker hoya bluetooth ikiragwo card na to nĩ ndĩ ũndũ ũcio wa kũigua nĩ nyendete kũina ngoro yakwa ri. Gatho cia mwanya Karo Kinyugo Mwaura ni riboti ni tugukorwo tugikurehera riboti na njira nyandanduku cihanda thaa 3 twambe tuhumuke o hanini tu no ni turacoka tuthi na mbere na mohoro mangi. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Is bad breath getting in your way?
FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio tui haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Golden Dreams Land and Properties Limited marakurehera matu Ayana Gardens eka 15 kuma Matu Town ne brotisha 50 by 100 irina ready title deeds thogora ni shilingi 260 cash na installment ni shilingi 280 ukareha deposit ya shilingi 100 balance ukarekia na miezi 3 hora 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ndari na muthuri, ndari na ciana, ndari na indo ciakwa na thaa ici ndecekagira rang'ata ni undu ingiahotire gucwiria. Let us slip away, looking for a home. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro tuthie kaunti ya Nyeri kuria mwiritu wa miaka 22 kuma kaunti iyo ni umwe wa aria mayukitie na kuhimbiria nenda cia ukinyaniria kuria arahuthira mitambo no kugaciriria biashara yake na kuhura mahiga kwara-ini imwe ya Warazo Jet Kieni. Wanjiko wa Kariuki ni umwe wa ayuthi aria marahuthira nenda cia ukinyaniria gukinyira aguri toria Martin Munene aratariria. Kwara-ini ino itora-ini ria Warazo Jet gicigo-ini kia ubunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri, mwiritu uyu araroka wira haha haria akoretwo akiruta wira wa kuhura mahiga kwa ihinda ria miaka 8 kuma ari cukuru niguo gwetha bithi ya guthoma. Uyu ni Wanjiko Kariuki akuite indo ciake cia wira ari ni hamwe na nyundo na thimu moko. Gitumi kia guka guku ni mathina challenges dona Ndijai hotire guthie secondary tiga ndokire guku tuteithirie muno tondu athie secondary twaga bithi era mwalimu nikaga tondu agite thoko mwalimu ucio ni arutire gukagura na kuma hau agituka customer witu agitura agurite na agitura thomete na ndaigatirwo ringi. Ni wira arauga aigirire kuona niguo nyina mumuciari arutaga no thutha wa kuruta kwa ihinda akiona kagoto karia marendia mahura mahiga gatire na thoko uria angienda na niguo agire na reciria ria gucaria wario wa thoko kugerera nenda cia ukinyaniria. Ndaugire o muthenya umwe ngiuga ingipost wira wakwa nyone customer tondu ru ndaonaga ndaigira live cia andu ngona andu makidance magika maundu ngiwa trade
Rimwe ngiposti wira wakwa ri ungithia atia ngiposti video ndikwa ri gagithie wega gagitrend so ungiaja kuona nginya mafans to ndamuonirie atiriri mundu ndabati gwetera kuhe ndabati kwirutira wira wake nigetha akahota gwiteithia na ateithie ciana ciake. Wanjikũ akinya wĩra ũndũ wa mbere nĩ kũiga thimũ yake wega handũ ĩngĩmuoya wega na thutha wake gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe gũkinyĩra arũmĩrĩri ake 33,000 akanjia wĩra wa kũhũra mahiga. Arauga wĩra wake nĩ ũcenjetie na arĩa marutaga wĩra kware-inĩ ĩno onao makauga nĩ marona umithio wake kũhũra mahiga arĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. We ndangĩ ahũra kagoto karĩa kũhũra rĩ possibly no acemanie na mundu guka kugura ngari 2 kana 3 ringi ndari na ciothe uguo akuhure mwe na nie hure mwe ucio ngia hure mwe so ni tuteithikaga to ni ndimuiguaga akiaria na ngaigua maundu maria araria ni maundu mega to ni anyitire miario yakwa na agitikira kwirutira wira. TikTok ni hete platform iyo ngakinyira andu aingi na ngakena. Kuonania wĩra wake nenda-inĩ nĩ kũgucĩrĩria kinyararo kuma kũrĩ andũ amwe no akauga no egũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ kuona wĩra nĩ wĩra na nĩ aretĩra wĩra wa moko make. No nginya kunuka moko nĩ ndĩringaga no thutha wa ihinda rĩu ngakĩgũra ndawa ya kũmia na ngacokereria wĩra-inĩ. Akauga andũ ethĩ na mũndũ wothe ũrahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria nĩ agĩrĩire gũcihũthĩra na njĩra cia gwĩteithia na kwarahũra mĩtũrĩre yao. Hũthĩra thimũ yaku wega tondũ niĩ kũhĩtũkĩra TikTok nĩ ngĩte customers amwe aingĩ mũno ona amwe ndimoĩ. Rĩu mwĩhoko wake na wa arĩa marĩ kware-inĩ ĩno ya Warazojet nĩ atĩ ũhũthĩri wa nenda wĩra-inĩ wao nĩ ũkũgacĩrithia biacara yao makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Warazojet Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene. Thank you Martin Munene nĩ riboti ĩyo. Na rĩrĩ President William Ruto erĩgĩrĩirwo gwĩkĩra kĩrore rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna mbere ya tarĩki 30 mweri ũyũ. Gĩkundi kĩa ambunge kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ mateteire itua rĩao rĩa kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa watho ũcio. Matongoretio nĩ mũtongoria wa aige Kimani Ichung'wa, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Ndindi Nyoro na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna Kuria Kimani maugĩte atĩ thirikari nĩ ĩratanya kũthondekera Akenya mĩeke ya mawĩra na hingia ciĩranĩro iria yereire mũingĩ. Njenga wa Wambui na riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa Iyala Maina Karobia kanitha-inĩ wa ACK Cathedral Thika rirehete hamwe ambunge 30 na arĩa mehandĩte na gũtetera itua rĩao rĩa kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna. Kupitia kufufua zile viwanda, vijana wetu mtapata kazi. World Bank and IMF lazima pia nyinyi muheshimu nchi ya Kenya na Afrika kama vile mwanaheshimu nchi zingine za dunia. Mukikopesha wale na 1%, hata sisi na 1%. If that was to happen, all these monies we allocated to repayment of debts would be going to construction of roads. When we were passing this finance bill, that is an advantage we had as our coalition. Because, you know, hizo discussions zilikuwa zinaenda hadi saa 6 ya usiku. By the time tulikuwa tunapitisha, wale wengine wale upande mwingine hata hawakuwa wanajua walipitisha nini. Wanasema tu ai. So, I don't think it is really the numbers that we had. Maugĩte watho ũcio rongoreirie gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ ethĩ makĩũria mũingĩ ndũkaigue ruo rwa kũrĩha magoti amuyo noyo njĩra ya kũhotithia thirikari kũhingia ciĩranĩro ciayo. Hiyo list ya project itafanywa na ushuru yenye itakusanywa kupitia kwa finance bill ambayo mheshimiwa Kimani Kuria alituongoza kupitisha. Vile wanasema wewe kama viongozi, we have given you the responsibility. Make sure each and every shilling ambao sisi tunatoa kama taxpayers imetumiwa vizuri. As a young person, I come from the population of 5 million that the president keeps talking about. I want us through this finance bill, we create more jobs. Out of one housing unit, we are creating 15 jobs for our young people. Moretie mũingĩ ndũgathikĩrĩrie riboti iria ikoretwo ikĩonanio nyũmba-inĩ cia mohoro makĩria hoka nĩ ungumania thirikari-inĩ na netho ciĩgiĩ magoti marĩa mendekithĩtio watho-inĩ wa kĩgĩna makiugĩo nĩ mbara ya nyũmba cia mohoro yerekeirio kũrĩ thirikari na ndeto cia maheni. My simple advice to our media houses:
Today you may imagine you are fighting with the government of the Republic of Kenya, but you are fighting with change. Media ambao wako hapa, naona rafiki yangu Gitao Wanyoiki yako hapa. Tafadhalini, tunawapenda sana. Na nyinyi ndio ambao mmetujenga. Hakuna mtu ametujenga kama media. Hata mimi nikitembea huko naambia ngo neto kuonaga TV ndi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui. Nĩithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Ũrĩa ũrathiĩ kũgũra mũgũnda, hakikisha mũndũ ũcio kana kambuni ĩyo nĩ registered na nĩgetha ndũgatunywo mbeca ciaku. Wakiwa sio member, run away, because we are going to ensure that every person selling land is a member of this real estate association. Unless they are hiding something, why would you not want to be join the others so that we work together? So I would like to encourage all Kenyans, let us buy land to only registered companies in the association. Ũngĩkorwo wĩna mateta kana ũkĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ, no ũtũhũre thimũ. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Muremi, gacĩrithia ũrĩmi o hamwe na biacara yaku na Juhudi Kilimo. Juhudi Kilimo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria arĩmi na ahũri biacara kũmahe ngombo cia interest ya thĩ biũ ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri biacara, check off loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ tũrĩ na honge Nairobi CBD nĩguo gũkũrehera ũtungata hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0709 692 000. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Eastlink Properties turakurehera broti prime share 50 by 100 mwena wa Ithaga Murang'a County na thogora mubashirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwegwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika ani kundi kwina mathukuru mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya tusherere wa fishito Spar Mall 3rd floor Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo kubook site visit hura thimu namba 0745 430 kana 0748 332 332. Jokere rĩngĩ 0745 430 kana 0748 332 332. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo niene UFAA nĩ rũragucerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku, ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Prachi nĩkĩ ũreka gũkũ? Rĩu moka kũgũra indo na Landbill? Haiya, Prachi nĩkĩ ũreka gũkũ? Ndawa icio ciĩna molecule different cirateithia kũrũa na tutor, leaf miner, ũgakora gũtirĩ katambio na kamwe gũkora mũgũnda gwaku. Ati family ya Ramona nĩ marathire hoai? Ona Mahira. We nĩkĩ ũrauga? Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours.
bundle exclusively available on Airtel Money. Gatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ tũingĩre mathako-inĩ kũrĩa ndereba Sebastian Ogier kuma Faranja nĩ wohotire ikereka arĩ 17 rĩa 70 rĩa mahenya ma ngari ma Safari Rally marĩa matirihirwo ũmũthĩ mwena wa Naivasha. Ogier ũrĩa ũgũteng'eraga na ngari ya Toyota Gazoo ahotire ihenya rĩrĩ rita rĩa kerĩ, amu nowe wahotire ihenya rĩa mwaka wa 2021. Kale Rovan Pare wa Toyota Gazoo arĩkirie arĩ wa kerĩ, ahotetwo nĩ Ogier na second 6.7 tu. Mukenya Carl Flash Tundo arĩkirie arĩ wa gatatũ ihenya-inĩ rĩa gĩkĩro gĩa kerĩ, na wa 12 ihenya-inĩ rĩrĩa inene rĩrĩa ahotirwo nĩ Ogier na ndagĩka 40 na second 56. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro ma Inooro Hwainĩ. Ndũkariganĩrwo atĩ Michael Njenga nĩ ũkorwo agĩkĩreha tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ ndagĩka itarĩ kũnene, koguo ngakũhoya wĩikare mĩtambo-inĩ. Tũcemanie handa thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. All the feeling good was easy, love, when Bobby sung